Twambĩrĩrie mohoro maitũ mwena wa Lamu kũrĩa maabitha matiganĩte a KDF nĩmerikanĩte gũkua thutha wa ngari ĩrĩa ĩramakuĩte kũranga nduthũki mwena wa Milimani na Basuba County ya Lamu. Kũrerĩkana mbirarũ ici iraumĩte kambĩ-inĩ yao ya Buare mathiĩte kũhonokia mahiũ mwena wa Milimani. Oho kũrerĩkana ngari yao ĩrarangire nduthũki ĩrĩa ĩrĩkanĩte gũkorwo ĩrahandĩtwo tĩri-inĩ nĩ itoi cia Al-Shabab rĩrĩa maracokaga kambĩ-inĩ yao. Arĩa magurarĩte nĩmaramũkĩra urigitani thibitarĩ-inĩ ya kambi ya Mada. Riboti ĩyo nĩtũrathiĩ na mbere gũkuharĩrĩria nĩtũgũkorwo tũgĩkũrehera mahinda matarĩ kũnene, no ningĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro tuthiĩ kaunti ya Kiambu kũrĩa gavana wa Kiambu Kimani wa Matagi nĩahandĩte na kuga ndarenyenyo nĩ mbara cia ũteti iria iratũngio, akiuga atĩ njama nĩciarĩrwo iria megwatĩire marabanga kwĩgwatĩra mĩgũnda ya mũingĩ. Akiuga atĩ nĩeohete wega kũhũrana na mbara ya kũgitĩra indo cia mũingĩ. Nĩatarĩria atĩ nĩ kũrĩ na makĩria ma mĩgũnda 3,000 ya mũingĩ Kiambu ĩgwatĩirwo nĩ itanga mũgarũ na watho na gũtiga thirikari ĩkĩgiĩka gwetha kũndũ gwa gwaka ceceni cia gũtungatĩra mũingĩ ta mathukuru na mathibitarĩ. PCA Kibo gĩcigo-inĩ kĩa Ruiro hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa MCA wa wodi ya Kiũ, nĩkuo gavana wa Matagi anĩrĩire na kayũ kanene akiuga ndaretigĩra mbara iria aratũngio iria ciumanĩte na mĩto yake ya kũgitĩra indo cia mũingĩ. Kwa vile saa zingine unasikia kuna vita, kuna chuki, kuna matusi, kuna nini, gavana amefanya. Sasa wale watu wakora wenye wamekuwa kazi yao ni kuiba ardhi za wananchi kila mahali na kuzuia maendeleo. Sasa wamegeuka, wamekuwa sasa ndio wachezaji wa siasa mashuhuli. Kuringana nake ene jama ici marĩire gĩtama gĩa kũmwagagia kũhĩtũkĩra memba bunge ya kaunti hamwe na atongoria angĩ arĩa athure. Wanaingia mpaka kwa viongozi wetu, wa county assembly, viongozi wetu wa national parliament, kujaribu kutafuta mmoja wawili wenye watatumia ndio ile ngoma iendelee. Sasa na mimi nimesema, nimekanyanga volume. Hiyo haitaendelea ndani ya kaunti ya Kiambu tena. Atarĩirie atĩ nĩ egũcabithia mĩgũnda yothe ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ ya mũingĩ Kiambu, no ĩkegwatĩrwo nĩ itanga, akiuga kure kana kware kĩrĩa gĩkĩa mũingĩ no nginya gĩcokio kwĩ mũingĩ. Thursday hii nimeweka tangazo kwa gazeti la Daily Nation karibu page 7. Nimesema tutachukua hiyo gharama na nimeweka more than 3,000 properties ambayo iko hapa ndani ya kaunti ya Kiambu na title deed zake na plot number, na nimeitisha hao watu wote kila mtu alete cheti chake tuone ni cheti halali na ulitoa wapi, kwa vile zingine tunashuku ni ardhi za wananchi. Mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara akioneka kũrũgamana wa Matagi oete mwekeo kũririkania atongoria ya Kiambu mathiĩ na mbere na bara maririkane nĩmekũhotomia ũthii wa na mbere. Kwa hivyo mimi niwaombe mujitafute, muitane, muangalie shida ni nini, kwa sababu wengine wanatucheka huko. Mimi niseme wazi, na kamuira maiguithanetie maendeleo mothe rehe Ruiru, makamuira maiguithaniti ne hanini gũkũnyitĩrĩra maendeleo. Iwe kuzuri ama kubaya, iwe vita ama sio vita, iwe mvutano ama sio mvutano, iwe chuki ama iwe iko nini, nimesema mtu yeyote mwenye anajaribu kujishikia ardhi ya umma, mimi na yeye tutapelekana mpaka mwisho na sitakubali. Gavana wa Matagi akoretwo agĩtũngio bara kuma bunge-inĩ ya kaunti o nginya kũrĩ atongoria amwe arĩa athure makiuga gũtirĩ na wĩra arutĩire Kiambu mwaka-inĩ ũmwe ũrĩa akoretwo wabici, na igũrũ rĩa ũũ no kũiguĩkĩte mĩkana ya gũtabania ndereti ya kwaga wĩhokeku nake na rĩendekithia rĩa kũmũhagũra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na rĩrĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ rũrathĩte mbura ya El Nino ĩkirie kwambĩrĩria rĩu atongoria kaunti ya Murang'a nĩmorĩtie mũingĩ makĩria kuma kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka kwĩhuga. Mũmbunge wa Murang'a Betty Maina na mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo nĩo maikĩtie rĩtana rĩrĩ, tore Victor Kinuthia aratarĩria. Maabitha rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marathĩte kwambĩrĩria kwa mbura ya El Nino, na mũingĩ ũrĩa wĩikaraga kũndũ kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka nĩ morĩtio kwĩhũga. Na kuona kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ĩgũmagĩrwo nĩ matuĩka na mũiyũro wa maĩ, rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩmenyerere. Thirikari ya kaunti nĩ tũrathondeka watho
uria gukorwo ukihituka mweri uyu witagwo emergency fund na watho ucio ni ukorwo ugitungata andu tacio kuria gukugia matuika makorwo ati gutiri na njira nene mundu aragera niguo one uteithio. Kuringana na mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Betty Maina na Edwin Mugo wa Mathioya maugite gutire hindi kwagaga ikuo nyumba na indo cia andu guthukanga riria kwagia mbura nene undu uria riu muingi ubatie kwimenyerera. Mahande miti yo niyo igiragiriria floods o to uria twiraga andu mahande riu aria mahandaga ngongo-ini mamenye yo niyo megukorwo mekiguni kuri andu aria mahandaga kuria Kenda Njũĩ-ini. Turageria kuona uria tungika na mbeca cia emergency cia GCDF gwikira gabions especially kuria gukorwo na matuika macio kuhakikisha ni twa minimize damage. Marauga ta thirikari ni yarire mitaratara itiganite gutigirira gutinaumira ugwati inde kuingi muingi no urona ta gutari na wihaririria mukinyaniru. Moritie honge cia guthaitira mitino nacio kwihariria wega. Maritie maya mwena wa Mananga gicwini kia ubunge kia Mathioya kuria maratugaga akuru na miringiti na irio. Ngiribotera Inooro TV kuma Mananga Mathioya kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Tuikare na ciĩgiĩ El Nino. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja augĩte thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ kwanjĩrĩria mũtaratara wa gũthengia andũ arĩa makĩte wĩikaro kũndũ kũrĩa kũrĩ na ũhotekeku wa kũgũmĩrwo nĩ mũiyũro kũngĩtuĩka atĩ ũrathi wa rĩera wĩgiĩ mbura ya El Nino nĩ ũgũkinyanĩra. Wĩharĩria ũyũ onjoria othe arĩa makĩte ibanda na nyũmba igũrũ rĩa mĩtaro ya kwerekeria maĩ ma gĩko nĩ mathĩtwo kwehera. Aruti wĩra erũ 2,500 nĩ mandĩkĩtwo gũkinyanĩria ikĩro cia ũtheru Nairobi na angĩ 100 nĩ merĩgĩrĩirwo kwandĩkwo wĩra wa kũhũra njeki meharĩria maya. Earlier on, a few months ago, together with Waziri Isaac, when we had buildings collapsing in Kiambu County as well as Kasarani, we went together and we had a meeting with the building inspectorate and the departments under the Ministry of Lands, and we instructed the building inspectorate to conduct a survey of unsafe buildings in Nairobi. We have received the report, and one of the actions we'll take in some of those buildings that cannot be brought back to standard, the ones that are irreparably, structurally in default, we will have to move people. We have mapped out the hotspots for Nairobi County and the disaster hotspots, ambapo we know we'll have a challenge during El Nino. We're going to publish that in the newspapers and in the media for the people of Nairobi to know the areas that need to be avoided. We will also publish the number to call. Minister wa Ũgitĩri Professor Kithure Kindiki nĩ atafanĩtie icera rĩngĩ wabici-inĩ ya ũheani wa passport gũkũ Nairobi gũthũrima kana mogarũrũku marĩa makinyanĩirio kiumia kĩhĩtũku nĩ marathingatwo. Kindiki oho nĩ atafanĩtie mũcemanio na atongoria anene rũhonge-inĩ rũrũ magĩtongorio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wandĩkithia wa mũingĩ Professor Julius Bitok na director wa rũhonge rũrũ Evelyn Chelgut kũrĩa maiguithanĩirie atĩ nĩ matikuhumuka nginyagia mukimano wa mahoya ma passport uria ukoretwo kwa uhoro hio. Kindiki oho ni arutĩire mũkana maabitha a rũhonge rũrũ arĩa metũkoyanĩtie na ungumania akiuga marega gũtwarana na mũtaratara mwerũ wa ũtungata kũrĩa mũingĩ nĩ magũtacokerio makinya ma watho. Mũtongoria wa aruti a wĩra a mũingĩ Felix Koskei nĩ arutĩire atetia a mĩahũ yothe mateanĩrie mĩrũgamo yao makĩria arĩa mahũranirie gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ a Kenya nĩ matungatĩrwo na njĩra ĩgwete. Koskei augĩte atĩ thirikari ĩna mũbango wa gũtambia tabarĩra cia ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ handũ wa rũma ĩndĩ nĩ ũndũ ũgũkinyanĩra kana ũngĩkinyanĩra angĩkorwo ateti nĩ megũtiga kĩhunjio kĩa gũtenderia ũthũ kũrĩ thirikari. Wawero wa Nyambura nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria.
igongona-inĩ rĩa mahoya ma gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa ACK St James mwena wa Gende kaunti-inĩ ya Kilifi, nĩkuo mũtongoria wa ũtungata wa mũingĩ Felix Kosikei aratongoririe atongoria nene thirikari-inĩ nene na ya kaunti gũtambia ndũmĩrĩri ya thayũ na ũiguano nĩguo ũtungata wa mũingĩ ũhũthe. All of us tuwe watu moja, tushikane. Kama uko chama gani, kama uko ingine, tueache, tuungane, alafu tuwatumikie wananchi. Maana ya kusema Political Parties Act ati inakataa sijui nani asiende wapi. Nataka niwaambie Political Parties Act wajue ya kwamba ni sheria ambayo iko chini ya katiba. Na katiba iko na freedom of association, iko na freedom of speech. Katiba ya Kenya hakuna mahali mimi na rais wa Kenya tutatenganisha. Katiba yetu ya Kenya inasema kwamba rais wa Kenya na magavana lazima wafanye kazi pamoja. Kwa hivyo hii yetu hata si ya kupendana ama ni ya kikatiba. Kosikei augite ati he bata wa ikĩro ciothe cia thirikari cithukĩre andũ ethĩ mĩeke mĩingaingĩ ya ũtungata wa mũingĩ arĩ njĩra ĩmwe ya kũmathara kuma moritũ-inĩ marĩa maramagũmĩra rĩrĩa maga mawĩra kwa ihinda iraya. Mambo ya dawa ya kulevya yameenda chini kidogo, lakini lazima tukase kabisa, kwa sababu ni kitu ile imetusumbua sana kwa hii coast na hata imeenea kwa town zingine. Alcoholism na mambo ya dawa ya kulevya ndio imeleta shida mingi sana kwa vijana. Kisha kulipa fidia na kaunti ya Kilifi itapata milioni 36,668 na 500 milioni itakuja kwa wale watu waliweza kuadhirika. Na mimi nataka muwashike mkono wale wazee wetu, waende muwapeleke katika ofisi za chifu, waandikishwe ili sisi pia kama Wakenya wengine tusiachwe nyuma, wazee wetu wakaweze kufaidika. Rĩrĩ ndereti ya kũramata makanitha ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, atongoria aya maugĩte atĩ thirikari ndĩrĩ na wendi wa gũthararia mĩhang'o ya makanitha, ĩndĩ no nginya maiyũkie ũigĩrĩrĩki wa kwĩrũgamĩrĩra na kũgitĩra mũingĩ kumana na kĩhunjio kĩogomu. We don't leave a gap ya wakora wanapenya wanaingia ndani alafu wanaharibu. Na sana nimesikia wale wanakuwa confused sana ni wakina mama. Mtu akikuja hapa kurukaruka afanye nini, unaanza kumfuata. Thutha wa igongona rĩrĩ rĩa mahoya, atongoria aya nĩ maheanĩte ngari kũrĩ maabithaa kũgitĩra agendi ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũhũthia mĩriũngo yao mwena wa gĩcũa-inĩ, makĩria imera-inĩ iria cikoragwo na ithabu rĩnene rĩa agendi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Wega Waweru wa Nyambura. Na rĩrĩ thirikari ĩrĩ hinya-inĩ rĩa kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera, ũtemangi wa mĩtĩ hatarĩ kĩharĩro na ũhũthĩri wa ngũ nĩ mamwe tu ma marĩa magwetanĩtio na ũcenjia wa rĩera, ona gũtuĩka rĩmwe andũ matuaga matua maya kumana na wagi wa njĩra ingĩ cia kũruga. Wadi-inĩ ya Agũthi Gaki Teto kaunti ya Nyĩrĩ, mĩciĩ mĩingĩ nĩ yanjĩtie kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa biogas kumana na gĩcoru, ndeto ĩrĩa nĩ njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ya kũhonokia marĩa maturigicĩirie. Mati Munene ena ũhoro ũcio makĩria. Itũra-inĩ rĩa Mũthinga Teto kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, tucerete mũciĩ-inĩ ũyũ wa Jesse Wachira ũtaũkĩrwo ũrĩa ũhũthĩri wa biogas rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe rĩa makinya maingĩ marĩa merĩkĩirio kũgitĩra marĩa maturigicĩirie. Mũtaratara ũyũ wa thirikari ya kaunti ũrehetwo gũkũ kũgerera MCA wa itũra rĩu Stanley wa Kibia wa kũhe mĩciĩ biogas. Taria na atimia nĩ makwĩra rĩngĩ marĩ na mĩrimũ ya kũhũma nĩ ũndũ wa ndogo nĩ yathirire, matinyuaga ndawa icio. Ndathiũrũrũka mĩciĩ-inĩ nĩ makwĩra mũtĩ wakũrĩte makĩria ma mĩaka 50 kana 70 wakinya handũ magangũ magatema kana makabura, ndagĩka ĩno matireka ũguo. Mũikari ũyũ atarĩirie ũguni wa mũbango ũyũ kuona nĩ ũmũhonoketie kuma thogora wa kũgũra mwaki. Biogas nĩ ĩtũteithĩtie mũno itũra rĩrĩ narĩo, andũ aingĩ matiroĩ ũhoro wa biogas no nĩ mamenyire biogas through mũciĩ ũyũ. Angelina Wangui agatarĩria ũrĩa mĩrugĩre yake yacenjirie na kũhũtha. Ũcenjetie mũtũrĩre wakwa mũno tondũ tene
ndirathĩnĩka ngĩthi kũgĩra nguna ũguo kĩanda. MCA wa Kibia agatarĩria atĩ rĩciria rĩa kũhe itũra rĩake biogas rĩomanire na wendi wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na mũno kũhonokia mĩtĩ ĩrĩa aingĩ matemaga nĩguo mone ngũ. Tũngĩaga kũmenyerera nature one time no igoka na nĩikerĩhĩria kana it will still fight back. Na rĩa ndayũragia nĩ nĩkĩ tũngĩka nĩgetha tũtige kũrenga mĩtĩ. Ngĩona thĩngĩ wa mũno mĩtĩ mũciĩ-inĩ tũtũmagĩra na makara, nĩ source of energy, ngũ nĩ source of energy, na gĩciria ũhoro wa biogas. Tũcokete gwĩkinya mũciĩ-inĩ kwa David Wachira na gũkũ biogas yao yumanaga na ũrĩmi wa ng'ombe, magatuonia ũrĩa mekaga kũharĩrĩria gĩcoro na gũgĩtua gasi ya kũruga. O mũthenya kana maybe after one day ngahota gũthondeka gĩcoro kĩu ũguo ndamuonia, tũkorogaga gĩgagĩũka gũkũ kĩra macini-inĩ ĩno kana biogas digester-inĩ ĩno gĩgathondeka mwaki. Agatarĩria atĩ mbere hathara nene yarĩ ya mĩtĩ, kuona matemaga mĩtĩ ĩtatũ o mwaka, no rĩu nĩ rũgano. Mũtumia wake Jenjeri agatuonia ona itara rĩa riko rĩake nĩ rĩagire wĩra, kuona rĩu mĩrugĩre ya mũciĩ ũyũ nĩ yacenjirie. Nĩ hũthagĩria wĩra, ndirĩ ihinda rĩa gũthiĩ gwetha make magwakia mwaki ona kana macang'i magwakia mwaki, no kũhũrahũraga na ĩna kĩbiriti kĩayo ĩkeyakania. Mĩciĩ 60 nĩyo ĩhetwo biogas nĩ thirikari ya kaunti, mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo gũkinyĩra mĩciĩ yothe. Thengia wa gũkorwo atĩ biogas nĩ ĩrateithĩrĩria kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, nĩ ĩrahũthia mĩtũrĩre ya arĩa marĩ nayo ta mũtumia ũyũ haha harĩa ararugĩra, kuona ona riko rĩrĩ rĩtirĩ na ndogo na mĩrugĩre ĩkahũtha makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ agũthiga Kiteto kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene. Wega Martin Mũnene, twambe tũhũmũke o hanini tu, no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Gwĩciragia nĩ ũkũmaka hatarĩ gĩtũmi. Ũreciria thaa ici ndirĩ mũmaku? Niĩ hakwa kuma tene rĩrĩa ndanjirie kũrĩma waru rĩrĩa nĩmĩte handaga na raini, tondũ nĩnyonaga waru cia raini nĩ njega na nĩ inyitanaga wega. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Dark Balance, the Mayira deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangunto Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabegodene, 100,000, Title Deed, Electric Phase, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiroke Huguro, Vibone 0740 888 111. Dark Balance, we promise, we deliver. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edit aria mohigirire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoĩ ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this bingwa is the real deal. Mommy, I need some more.
I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. We mwega kwa marĩtwa njĩtagwo Virginia Sadala no ngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambithia yaku ũkũhihinya *812*790#. Ngai akũrathime. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. waru ng'eni yani yothe waru yumĩte kwa research nĩ ĩkoragwo ĩgĩka wega gũkĩra waru ĩrĩa ũkoretwo ũkĩhanda. Koguo ũngĩhota gũcenjia mbegũ yaku ũkoya ĩrĩa ng'eni ĩyo nĩ ĩhotaga gũkũhe maciaro maingĩ gũkĩra no tũire nayo. Ona akorwo rĩu waru ĩrĩa tũrahanda thikũ ici nĩ zangi. Zangi nĩ ĩrathiĩ ĩgecenjia yo nyene. Tuthondekaga njuĩrĩ mĩthemba mĩingĩ. Tuthondekaga ĩmwe ĩtagwo weaves. Weaves nĩ njuĩrĩ tuthondekaga na nĩgetha mũndũ atumĩrĩrwo. Nĩ tũroraga kara cia youths, nĩ tũroraga kara cia atumia na kara cia ciana. Tuthondekaga njuĩrĩ mĩthemba mĩingĩ. Tuthondekaga weaves, nĩ tuthondekaga braids na nĩ tuthondekaga crochets. Tugakunyita ũgeni o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Akenya nĩ moritio marahoke na manyitane moko nĩguo mateithĩrĩrie kũhũrana na ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo, ciĩko iria ciongererekete na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Ihoya rĩrĩ rĩikĩtio nĩ anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte arĩa mokĩte hamwe na gũthondeka gĩikaro na arutwo gĩa kwarĩrĩria ũrĩa andũ mangĩeherania na meciria ma kwĩruta muoyo. Kaunti-inĩ itiganĩte namba ya arũme arĩa mareruta muoyo nĩ ĩrathiĩ ona mbere na kwambatĩra, gĩtũmi kĩnene kĩrĩ atarani kuga atĩ harĩ na gĩbarũa kĩrĩ mbere gĩa gũthara arũme kuma mathĩna maingĩ marĩa makoretwo makĩgerera. Thĩna mũnene ũkĩrĩkana atĩ andũ aingĩ nĩ mararemwo kwĩyaria rĩrĩa mahinyĩrĩrio nĩ moritũ na mũthia magekora makĩruta muoyo. The time tunapata the gap yenye inajiua sana ni youths, na tunataka kuwahimiza that suicide is not the solution, na zile mashida tunapitia ama challenges isikue ndio chanzo cha kwanza kufikiria kujiua. Nitawahimiza sisi wote tukipitia hali ngumu, iwe ni hali ya kimaisha ya uchumi, iwe ni hali ya nyumbani kuna shida ama relationships, tujaribu kutafuta usaidizi. We should take what they say very serious. Very, very serious. Ukisikia mtu anasema atajiua, mtoto ameandika ka note, amekaacha hapo kwa desk ya teacher, amekaacha hapo sitting. Let's take that person serious. Usiseme anajifanya. Mimi nilikuwa shocked kwa
Muturire wa riu ukiriganithio na wa ihinda ria mwaka umwe muhituku ni uhambite thogora guku a Kenya makigeria kuiganania mathabu ma kiria kiri na bata makiria niguo kigwo muharini wa mbere na kiria gitari na bata makiria gikamba guteanirio tondu na mionere iri okuo mabataro matiratigia kindu muhuko. Mwaka umwe kuma thirikari ya Kenya Kwanza yoyo tongoria turarora uria thogora wa muturire uracenjia na uria uhutitie muturire waku thiini wa riboti iria tuhaririirio ni Karo Kinjugo Mwaura. Gia kuria na gia kunyua, gas, thitima, maguta ma ngari o undu umwe na matawa ni mamwe ma mathabu maria mekagwo o muthenya micini. No thogora wa gutungania mabata maya niguo koretwo githii iguru na kurituhia miturire ya aingi. Amwe aria hau kabere mariaga irio maita matatu muthenya makanyihia nginya maita meri kana rimwe muthenya agwikua na ngari ciao magacitiga mucii na gucagura kuhuthira ciokui wa muingi ni undu wa thogora wa maguta kwambatira. Ici ario njira cia kunyihia mathabu ma mbeca iria cirauma mihuko-ini yao o muthenya. Tukirora na thogora wa kuiganania mweri wa gatandatu mwaka muhituku rita imwe ya maguta ma kuruga yaumaga ciringi 250 na riu irauma ciringi 330. Mutu wa ngano wa kilo 2 waumaga ciringi 186 na riu ni ciringi 200. Mutu wa ngima wa kilo 2 waumaga ciringi 126 na riu ni ciringi 220. Iria bagiti imwe yaumaga ciringi 53 na riu ni gatagati ga ciringi 55 na ciringi 60. Kilo imwe ya cukari yaumaga ciringi 123 na riu ni ciringi 250. Hii chakula by 2021 ilikuwa afadhali. Kufika 2022 this time kila kitu imebadilika. Ikuwe chumvi tulikuwa nanunua shilingi 5, sasa tunanunua 10. Chumvi ya shilingi 10 sasa tunanunua 20. Omena kama nimeingia kuna omena tulikuwa nauza hata 30 hata 20. Sasa hii huwezi pata omena ya 20 hata 30. Tunaanza na 50 na hata hiyo 50 kama customer amekuja naona itatosa familia. Na yeye ana otherwise ako tu na hiyo 50 yake. Wale wateja wangu walikuwa nakula kwa wingi wamepungua because situation very hostile. Ukiangalia upande wa unga iko juu ambapo hata ukikatia mtu ugali mtu analalamika sana. Anasema ugali ni kidogo. Mtu anaona badala hata kununua nyama ananunua supu na ugali. Mwaka umwe muhituku riria President William Ruto oyaga wathani wa bururi, thirikari ya Kenya Kwanza yakorire bururi wageragia gwitiria maroro ma ng'aragu o ndumwe na magesha maria matigitwo ni murimu wa COVID-19 makiria ruhonge-ini rwa wonjoria. Ona gutwika kuhurana na ukia na guikurukia thogora wa muturire wari umwe wa maundu maria eranire kuri muingi na njira nene, mugambo wa Kenya urauga ni hindi kumite gukira hau kabere, nake president akauga bururi wahota kwihunia mwena-ini wa irio mathina maingi ni mahuranwo namo. Uheani wa fataraitha nguithia thogora ni mwe ya njira iria thirikari irageria niguo bururi uhote kwihunia irio. The challenge of cost of living is increasing agricultural productivity, period. This whole story about Ukraine and all this is a lost cause. If we had not withdrawn the fertilizer subsidy that was there in our Big Four plan, we wouldn't be in the crisis we are in today. Kurigana na ripoti ya ruhonge rwa ndari KNBS mweri wa mugwanja na wa kanana mwaka uyu ni kurondekete ta thogora wa muturire urathiite thi hanini makiria thogora-ini wa irio kurumirira mbura iria iitikite ihinda-ini riu. Mweri wa mugwanja tucerete thoko-ini ya Muthurwa irio ta mboga, waru na minji ciari kuo kwa wuingi, ningi ciguithitio thogora. Riu turendagia 14,000 thaici turarendia 8,000. Riu turendagia 12,000 turarendia ciringi 7,600.
ura onogone na sangire ndina sangira muno tondu ugo ndakwira nginya andu acio maingirire riu okundu ni kuri magonyanya nowadays riu gutiri kundu gutari magonyanya mundu wa kibau no oke no mwenderie kuringana na uria thogore hana na kuringana nacio ciroko muthenya ni nyingi yani. O mwaka-inĩ ũyũ nĩrĩo thirikari ĩgathĩkĩte magoti matiganĩte ta thogora-inĩ ya maguta ma betro na gũcũngĩrĩria thogora wa maguta maya kwambatĩra na motungata maingĩ marĩa mahũthagĩra maguta makahaicio thogora tũtakũriganĩrwo nĩ kwambatĩra gwa thogora wa thitima. Kuma mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ norĩo andĩkani na arĩa mandĩkĩte mambĩtie kũrengwo igoti rĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkunderia mĩhuko yao. Ona gũkĩrĩ ũguo, thirikari ya Kenya Kwanza ĩratanya atĩ mwaka ũyũ wa kerĩ ũkiuga nĩ ũthire kuma rĩrĩa moire ũtongoria, maũndũ nĩ magũkorwo mambia kũhũthahũtha na nĩguo thogora wa mũtũrĩre woikũrũke. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura. Oho ni mwaka ũmwe rungu rwa wathani wa President William Ruto, arĩmi a iria na macani marauga atĩ nĩ manjĩrĩirie kuona makinya marũmu magĩtacũkio rũhonge-inĩ kana honge-inĩ ici, na ona gũtuĩka nĩ kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ ĩrĩa thirikari yamerĩire gũtwarana nao ikinya gwa ikinya nginya mone umithio wa thithino yao mũthingi ũrĩa warĩirwo nĩ mũrũmu. Arĩmi a kahũa marĩ o haraihu kuona umithio wa mogarũrũku rũhonge-inĩ rũu, kuona atĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia ikinya rĩmwe mbere ĩgacoka merĩ thutha, noguo kũrikia rũhonge rũrũ nduma-inĩ ona makĩria. Harun Njoroge wa Maina na riboti ĩno. Thutha wa kwĩrĩra arĩmi a irio ngũrani bũrũri-inĩ atĩ angĩgatuĩka president wa gatano wa bũrũri nĩ agacokia umithio mĩhuko-inĩ yao na arũngarie mũnyiginyigi ũyũ wa bũrũri thikũ 14 thutha wa kũingĩra wabici, President William Ruto watho-inĩ wake wa mbere athukĩire mũnini wake Rigathĩ Gachagua wĩra wa kũriũkia ũrĩmi makĩria wa kahũa, macani na iria ciatũire irĩ itugĩ cia aikari a gĩtarũ kĩa Gema na matũra marĩa makĩrigicĩirie, na nĩ wĩra ũrĩa mũnini wake ahĩmbĩirie na merĩ. Rigathĩ Gachagua and William Ruto are not conflicted. We have no interest in the coffee subsector, in the tea subsector, in the milk subsector. Kwa hivyo makatele yote na mabroka tutafukuza asubuhi na mapema, wawache kula pesa ya wakulima. Na mimi mwenyewe nitaanzana na hiyo watu January. President kuhetukira watho na bemwe wa mwaka uyu agikindira wira wa kurehe mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa indo ici ithatũ na ingĩ kuri munini wake, na thabarĩ yanjĩrĩirie o Januari ĩyo. Arĩmi a macani makiamũkĩra bonathi ya ciringi bilioni 5 na milioni 500, kuria arĩmi mamũkagĩra gatagatĩ ga ciringi 5 kinyagia 10 harĩ o kilo ya macani. No rũhonge rwa wendia wa macani KTDA rwambire kũgũmĩrwo nĩ ngucanio cia ũtongoria mogarũrũku maya magĩthiaga na mbere, kweherio kana kwĩyeheria kwa mũikarĩri gĩtĩ wa hĩndĩ ĩyo David Ishoho gũgĩkinyia ngũrũtano ĩyo igoti-inĩ, na kinyagia ũmũthĩ gũtiũĩkaine kana nĩ gũtiga atigire wĩra kana nĩ gũtigithio. Maũndũ ma KTDA na chairman yama nĩ ũĩ tũmageri gũpambana biũ na chairman ona mũigũte gũtũrabĩtũka mũgatũgobagĩra nĩ njũĩ mũtĩna thĩna, no twathi kũra KTDA twakorire chairman wanyu nĩ ratigire wĩra athiĩte thabarĩ 37 na mbia cia rĩbabu milioni 70. Thirikari mĩeri-inĩ 5 ya mbere yaragira mĩtaratara ya kũriũkia honge ici, na tũgĩkinyĩria mweri wa gatandatũ thirikari kũhetũkĩra mũnini wa president gĩtabania kĩgomano gĩa kwarĩrĩria ũrĩa mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa kahũa mangĩkinyanĩrio, itanya rĩ kweheria arĩa metagwo broker, na nokuo mawatho ma kũramata ũrĩmi wa kahũa matungĩirwo na rĩu marĩ bunge. Even if they spend how much, even if they do what has never been done, the reforms in the coffee subsector are unstoppable. No rũhonge rwa aba nĩ rwatarire thirikari ndĩkambe kweheria athĩi a kahũa, ĩndĩ thirikari ndĩarũiguire na ĩgĩkanjĩra athĩi a kahũa marũa na meherio thoko-inĩ ya mũnanda ya kahũa Nairobi. Thirikari yatigirwo na ndoro ũthiũ kuona kahũa gakomire thoko-inĩ ya mũnanda ya Nairobi kwa ihinda rĩa mweri na nuthu. Nĩ kũgĩa no ũritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa kũrathi kũrehwo mogarũrũku, tondũ na andũ arĩa matũrĩte mamenyerete kũrĩra mũrĩmi nĩ makorwo na resistance ya igũrũ mũno.
no ithu ni turauga ni tukurumanira na uhoro uyu tutigire murimi at least ni akinya ciringi 300 hari kilo. Thutha wa igutha riu kuri thirikari, mweri wa kanana niguo thirikari yacokereirie thoko ya munada ikiuga niyo iriteithagiriria kwendia kahua ka murimi. Hindi ino yothe munini wa president akihinyiriria atongoria aria othe maumite kuria kurimagwo kahua metikire kunyita mbaru mawatho na mogaruruku maria merendekithio ruhonge-ini rwa kahua. Tukikubali maneno ya hii watu watatuumiza miaka yote, so ni mzuri tupigane 1 year 1.5 years maximum. We sort out this problem once and for all. Mkulima apate soko, auze direct kahawa yake. We are properly dressed in proper combat gear to fight this war because it must be won for the good of this country. No ona thengia thoko yo gucokereria kiumia kimwe thutha ucio ikonia ria kilo 50 ria kahua ka grade ya AA riendagio ciringi 39,200 uringithanitie na ciringi 56,000 uria riendagio kiambiriria-ini kia mwaka. Ruhonge-ini rwa macani mweri-ini wa mugwanja thirikari kuhetukira munini wa president ni atabanirie mucemanio na anyiti itemi urimi-ini ucio magomanite kaunti-ini ya Kericho na mubango wa guthurima uria urimi wa macani ungiongerereka kugacirithia wendia wa macani o hamwe na urugamiriri wamo na njira ya kugathika mawatho mangiteithia ruhonge rwa macani. Na anyiti itemi ruhonge-ini ruru marauga ikinya ria thirikari ni rianjitie kurehe umithio kuona macani maria marendagio $3 kana ciringi 432 hari kilo riu marendio kinyagia $8 kana ciringi 1,152 na uguo ni umithio hari arimi. Ni turona murimi ni ekota kuona makiria ma ciringi 200 marorete ma 50 o he kilo. Ni turona kwina faida nene muno tureheirwo ni thirikari ona makiria mothe nginya fertilizer. Uguo thirikari yukite kuhe murimi subsidy niguo ahote kurima macani make na agie na productivity ya iguru. Mogaruruku-ini maya ruhonge rwa iria ni ruo rutaroneka rwikiriirwo muno indi mweri-ini wa gatandatu mwaka uyu acerete kiganda-ini kia iria kia New KCC ya Dandora Nairobi munini wa president augire mubango wa thirikari ni kwambatiria ikiro cia mitambo ya kiganda kiu kia New KCC niguo kiunganie iria lita 6,000,000 mugaru na lita 3,000,000 iria kiunganagia na gutigirira thogora wa iria ni wa kinya ciringi 60 hari o lita na ndiri imwe ni ciongereire thogora wa lita ya iria na ciringi 15 thiini wa mwaka uyu wa wathani wa president William Ruto. Leo turarehaga iria kuma ciringi 35 36 no kuma oya thirikari ni twambite riko kare kiambatagira na kwa ihinda riri ni turareha iria na thogora wa ciringi 50 na no turakundu ora korora kakutena iria ni rikwamba batira rikoro rikinya 55 kana na rikinya 60 kurigana ria turona kwana. Honge-ini ici ithatu arimi maretikaniria ati makinya mabatane makinyukitio na ona korwo mamwe no makwarira muthingi wa kuguna murimi kuri na thafari ndaya iri mbere. Irio cia ng'ombe ina goro munene muno turoya thirikari itikire kunyihia thogora ucio eheri igoti riothe igirio. Na tondu Gachagua ni araririria kahua mumu erwo ni mundu mugi ona ni ndari uguo ati oke kamacaria aciririre kahua tondu ithu atimia arovi aciringi 2 na thumuni ni twagitegea guthomithia ciana. Mweri kenda tuthie benchmarking na deputy president Colombia tuoka turekani na coffee bill ni mwetu na tea bill ni tugucenjia uria majani marimagwo na uria murimi akoragwo akigambia ni mwe wira ucio ni turaruta ndi kwamba kwaria muno na makeria ndina rice bill ni undu wa mwea tondu nayo mucere witu ni ukwenda bundi ungimerugamirira na thiini wa maundu acio tureka turuga arimi mambe kamweke thiini wa utongoria wako ni CRI na ko ni nginya Coffee Board of Kenya
tugite te ici ciagino kwa kwanja inari 600 riu itanya ria murimi ni ati thiini wa mwaka wa keri wa wathani wa President William Ruto murimi ni akwanjiriria kuhota kuiganania ithabu ria wira uria arutaga wa mugunda na umithio uria amukagira kuma mugunda-ini wake. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku ministry-ini ya urimi njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Niwega Harun Njoroge wa Maina. Kimwe kia itugi cia ukuria wa bururi kuringana na manifesto ya thirikari ya Kenya Kwanza nigwikirira waki wa nyumba cia raithi niguo kuhe mamilioni ma Akenya wikaro uri na giteo hamwe na kumba mieke ya mawira kuri andu ethi. Mwaka umwe wa thirikari ya Kenya Kwanza, President William Ruto niaruguritie waki wa manyumba kundu gutiganite bururi-ini hamwe na kugathika igoti ria waki wa manyumba riria rirarengwo mishara-ini ya kuona andikani na gicunje kia 1.5 hari igana. Mwandiki witu Mwangi wa Maina ni araguria fairo ya ciraniro cia President William Ruto hokani waki wa manyumba. I welcome all of you to this momentous occasion. Hĩndĩ ya kuruguria manifesto ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza mweri-inĩ wa gatandatu mwaka mũhĩtũku mbere ya gĩthurano kĩnene, President William Ruto uria hĩndĩ wari munini wa president oigire waki wa nyumba cia thogora wa thĩ ni ũndũ ũmwe ũrĩ gatiritiri-inĩ ka ngoro yake. Nyumba 250 nicio ciendekanaga o mwaka bũrũri-inĩ makiria mataũni-inĩ, ĩndĩ iria ciakagwo nĩ 50,000 o mwaka. Gatagatĩ ka 50,000 iria ciakagwo no nyumba 1,000 ikoragwo irĩ cia thogora wa thĩ. The rest are out of reach to most Kenyans. Gĩcunjĩ kĩa 60 kia Kenya arĩa maikaraga mataũni-inĩ maikaraga icagi-inĩ cia taũni. Rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 91 harĩ igana nĩ akombori na arĩa marathamĩra mataũni-inĩ nĩ 500,000 o mwaka. Realizing that more than half of Kenya's population will live in urban areas by 2050, we have integrated universal housing as a critical pillar of the national bottom-up economic transformation agenda. Kenya Kwanza yeranire gwaka nyumba 250 o mwaka na kwambatĩria ikĩro cia ngombo cia kũgũra nyumba kana mortgage kuma ciringi 30,000 nginya milioni 1. President eranire bilioni 50 cia waki wa manyumba o mwaka bajeti-inĩ na gukinyaniria mwaka wa thirikari wa 2026 nginya 2027 bilioni 250 nicio igakorwo cigĩtwo keheri-inĩ hamwe na bilioni 200 kuma igĩna-inĩ itiganĩte cia pension. 50% of all our housing must be in the category of social and low-cost housing so that we can pay attention to the majority of Kenyans who live in our slum areas. Mũbango ũyũ wa nyũmba cia thogora wa thĩ wambĩrĩirio nĩ President wa kana Uhuru Kenyatta ĩrĩ ndwakinyanĩire ũrĩa kwagĩrĩire thutha wa ikundi itiganĩte hamwe nacio ngwatanĩro gũtetera aruti a wĩra kotu kũhanda cira igoti-inĩ rĩrĩa rĩarũgamirie Kenya kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 1.5 kĩa mĩcara yao. Rita rĩrĩ William augire no nginya Kenya metĩkĩre matua maritũ nĩguo mũbango ũyũ ũkinyanĩre. We started in 2018. This is now 2023. We are in the time scale of Singapore. We are 60 years late. I don't know whether we need to be 61 years late. Mendekithia mawatho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ matanatuĩka watho mendekithĩtie Kenya kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 3 kĩa mĩcara yao hamwe na andĩkwo ikinya rĩrĩa rĩatũngirio ũregani mũnene nĩ Kenya ikĩro ngũrani. So let's consider staggering some of these proposals so that the impact is not too much on the employees. Mimi ni mgeto, so siwezi chukia kukaa life poa, at least ati nafuria nguo kwa nyumba, pupu kwa house. So mimi naona iko tu sawa. Ona bunge nĩ magayũkanĩte makĩria bunge ya mũng'ethanĩro arĩa mathĩtwo kũgũithia mendekithia mawatho ũyũ. We are living in our grass thatch houses. We are comfortable with those houses. All we want is food. Kenyans told us it is a good thing to make houses affordable to the public. All over the country where people are farming, we have disintegrated all that land to build slums. President William Ruto ũrĩa wahũrĩire ndebe kĩgĩna kĩa waki wa manyũmba augĩte rĩtiarĩ igoti
kuona Kenya mari macokagirio mbeca cia thutha wa miaka 7 inde kigina giki gituo igoti na Kenya matigacokerio mbeca ciao. It is not a tax. It is your money. What you are doing, you are playing your patriotic duty. Kwambĩrĩria mweri wa 7 andĩkwo makoretwo makĩrengwo gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mĩcara yao, na wandĩkani makarengwo gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana o harĩ o mwandĩkwo. Thirikari ĩrongania makĩria ya bilioni 9 o mweri kuma igoti-inĩ rĩrĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ president arugũrĩtie mĩbango ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ, hamwe na kuo kaunti-inĩ ya Homa Bay, Mukuru kwa Njenga gũkũ Nairobi, Shauri Moyo, Soweto hamwe na Kibera o gũkũ Nairobi. Katika hii mpango hapa tutakuwa na nafasi ya ajira ya vijana 2,500. Ona Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, Ruiru na Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, mibango ya waki nĩ ĩrugũrĩtio, nyũmba 50,000 igĩtanywo gwakwo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩrĩ 30,000 igwakwo taũni-inĩ ya Thika. Tafadhali, let us not see people coming from everywhere else to come and work here. Our people, please, those who are going to get the contract, let us see our boys getting this job. Kũngĩ kũrĩa kandarathi cia waki cianĩrĩirwo kũrĩa aigithia nĩ taũni cia Thika, Ruiru, Kikuyu, Kiambu, Limuru na Makongeni kaunti-inĩ ya Kiambu, hamwe na Kangema na Kiharu kaunti-inĩ ya Murang'a, hamwe na Ruring'u kaunti-inĩ ya Nyeri. Akenya arĩa marenda nyũmba cia thogora wa thĩ marahũthĩra rũrenda rwa Boma Yangu, kũrĩa mĩbango ya waki 400 iratwarithio na mbere guothe bũrũri-inĩ. Akenya arĩa meandĩkithĩtie nĩ makĩrũkĩte 300,000, rĩrĩa arĩa mambĩrĩirie kũigithia na Boma Yangu makĩrũkĩte 30,000. Nyũmba ya rumu ĩmwe ĩrĩrĩhagio 5,000 o mweri, ya rumu 2 10,000 na ya rumu 3 15,000 o mweri. Inde mũthia-inĩ akombori nĩ makegwatĩra nyũmba ici. Itanya rĩa President William Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza rĩa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ ta ici ũrona thutha wakwa nĩ gũtigĩrĩra Akenya nĩ megĩra na ũikaro mũkaru ũrĩ na gĩtĩo, hamwe na kũmba mĩeke ya mawĩra kũrĩ mamirioni ma ayuthi arĩa marauma mathukuru-inĩ ma kothi cia moko hamwe na mayunivasĩtĩ ĩndĩ matirĩ na mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Pangani, kũmwe gwa kũrĩa kũrakwo nyũmba cia thogora wa thĩ gũkũ nĩ kaunti ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Wekelea na shabiki kaende. Ile siku ulipigiwa kaambiwa 500,000 ndio hiyo John. Ulisikia aje? Nilistuka. Nilistuka sana. Mimi shabiki na nade kubless tena. Natoka Kikuyu sub county. Kazi yangu nafanya kazi ya agent. Sasa wakati nilipigiwa simu, sikuamini. Ndio wa kwanza ulipigia nani baada ya kupigia bibi yangu nikamwambia ni mimi ni mshindi. Kesho jitayarisha tunaenda Nairobi. Nilikuwa nataka kufunga kuku. Na hiyo sasa ndoto yangu naona kama imetimia. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Mimi nadai wote twende hivi. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for persons under the age of 18. Authorized by BCLB. License number 416. Habari zenu. Hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tunaisingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Si ukimbie saa hii. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Deacon College, training beyond the obvious. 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 Training bey
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Climax Beauty College ne college taburikanite hare uthomithania wa beauty na computer we mwega muthikiriria ne Peter Kahiga kuma guku wa Climax Beauty College tuthomithagia kothi ta hair dressing, facial therapy na ingi nyingi guku Climax Beauty College ne twikireire muno maundu ma discipline ni undu wa kuiga murutwo etikirikite society-ini Moshiari oguo neguo kuri rehe mwana waku Climax Beauty College tumuharirie agatwika mwandikani tucerere Ruiru bypass Kihunguro kana uhure thimu namba 0700818888 origi 0700818888. Tuthondekaga njuĩrĩ mĩthemba mĩingĩ tuthondekaga ĩmwe ĩtagwo weaves. Weaves nĩ njuĩrĩ tuthondekaga na nigetha mundu atumirirwo ni turoraga kara cia youth ni turoraga kara cia atumia na kara cia ciana tuthondekaga njuĩrĩ mĩthemba mĩingĩ tuthondekaga weaves ni tuthondekaga braids na ni tuthondekaga crochets. Tuigire mathako-ini kuria timu ya Harambee Starlets ni gacirithĩtie meharĩria ma ngucanio cia kwĩgwatĩra tigiti ya gĩkombe kĩa AFCON gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Starlets ĩbangĩtwo gũthaka ngucanio igĩrĩ na Cameroon na kuria mũhotani akegwatĩra tigiti ya raundi ya kerĩ. Athaki 16 nĩ marĩkĩtie gwĩkinya kambe gũkũ timu ĩno ĩkĩrĩgĩrĩrwo kuoha thabarĩ ya gũthiĩ Cameroon wa gatano kiumia gĩũkĩte. Oho timu ya Harambee Stars nĩ thiĩte na mbere kwĩnora ĩkĩharĩria gũgathaka ngucanio ya kwĩruta na timu ya South Sudan rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Stars ĩkoretwo kambĩ-inĩ ya meharĩria kĩharo-inĩ gĩa Kasarani na coach Engen Firat akiuga agũtũmĩra ithabu rĩerũ akĩng'ethanĩra na South Sudan nĩguo atigĩrĩre atĩ nĩ yũkia ũhotani. South Sudan ĩrakinyire bũrũri-inĩ mũthĩ wa ira na ĩrambĩrĩria meharĩria ma ngucanio ya rũciũ. Tukimaja wa bũrũri Ferdinand Omanyala na Beatrice Kipkoech nĩ maracangararire mahenya-inĩ ma Continental Gold Tour marĩa maratabanĩirio mũciĩ-inĩ wa Zagreb mũciĩ-inĩ wa Croatia. Omanyala arahotire ihenya-inĩ rĩa mita 100 agĩtũmĩra second 9.94 na kũiyũkia ũhotani. Nayo njorua ya ihenya rĩa mita 3000 na kũrũgangĩrwa Beatrice Kipkoech arandĩkithirie rekondi njerũ ihenya-inĩ rĩa mita 2000 na kũrũgangĩrwa Chepkoech agĩbunja rekondi ĩrĩa yaigĩtwo nĩ Gesa Clauses wa Germany mwaka wa 2019. A new world best performance for Beatrice Kipkoech over 2,000 meter steeplechase. Can she obliterate it? Can she make it hard for anyone to beat it? Well, it is 5 minutes 47.43. Absolutely fantastic
pace making that first 600 metres, and she first time, but they're running very, very close at the moment. Ferdinand Omanyala looking for a little bit more here in the closing stages, and the Kenyan athlete gets it. 9:95 on the clock. Riake ta jorua ya tennis thĩinĩ wa thĩ thutha wa kũhota final ya tennis ya US rita rĩa 24 rũgano-inĩ rwake ta mũthaki. Djokovic aracemanirie na Daniel Medvedev ngucanio-inĩ ya final na arahota seti 3-0 cia seti 6-3 na seti ya 7-6 na seti ya 6-3. Djokovic rĩu arathie maitho-inĩ kũrĩ mbĩtĩka cia Olympics mwaka ũkĩte akĩmerĩria maitho thahabu ĩrĩa atarĩ ahota mwena ũcio. Na hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Tinda wega.